mwana no nyina rũĩ na rũrũ nĩruo Grace Njoki aragerera thutha wa kũrwo nĩ mwana wake Alice Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa kũrekwĩrũragirwo nĩ mũthuriwe matiganire kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũtiganĩria mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ wa mũhĩa. Yoragĩtwo nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Alice Wanjikũ na mũirĩtu ũyũ wakwa kuma gĩkambi kana ndamũgirĩtie mwanake ũcio na nĩ atũrĩte amwereire kũmũraga ona twanathi nginya kwa Endimeni amwĩrĩte nĩ ekũmũtinia kĩongo no mũthĩ nĩ arĩkĩrĩria na kũmũraga. Mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Wanjikũ Anthony Mũturi augĩte nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũrũme ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko na amwĩra nĩ oraga mwarĩ wa nyina na acoka kũhoria thimũ. Grace Njoki nĩ nyina wa mũtigairĩ aiyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori agĩtaria ũrĩa agirĩtie Wanjikũ kũgĩa ndũgũ na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtũire amũrutĩire mũkana wa kũmũraga ũndũ ũrĩa akinyanĩirie ũmũthĩ. Na huyu ako hapa ameuawa, ni msichana wangu wa kwanza. Alikuwa ameolewa alafu wakaachana na wamekaa maisha ya kuvurugana kila wakati.